the senior sergent, mucio nĩ madaraka. Currently ndugamĩrĩire ward ĩno ĩtagwo Shamata ward. Ndĩ mwena wa administration police kana administration police commander. Nĩ ciugo cia Peter Kinyua, ũrĩa ngumo yake ĩtambĩte ta mwaki wa nyeki, arĩ ta Mukurino wa mbere bururi-ini gũkorwo arĩ abitha wa borithi. Mũciĩ witũ ndwarĩ Mukurino. Tũreretwo twarĩ aciari akwa marĩ a Pentecost. Niĩ ndokire gũtuĩka Mukurino ndĩ primary. Ndathomagĩra cukuru ĩtagwo Dideka. Miaka 10 na kĩndũ hau. Nĩ itua rĩrĩa rĩatigirie andũ aingĩ magegete na nginyagia ũmũthĩ ũyũ no maragĩrĩria itua rĩrĩ rĩa mwanya. Ona ndĩ Mukurino ũguo nderiragĩria gwatuĩka muthigari the way I am now. Tondũ ndiecirĩtie nĩ gũgakorwo na thĩna atĩ muthigari Mukurino ndangĩtuĩka muthigari kana kĩ, yani life ya mwana we nĩ wakĩmĩona. Kanitha-inĩ nĩ ndamerire ndenda ku join forces. By then ciarĩ forces to service. Kĩmera ndenda ku join force ũguo in force ndiarĩ mwena wa gũcagũra ngũthiĩ P, ngũthiĩ police, ngũthiĩ army kana ngũthiĩ prison. O harĩa ingĩonekana rĩu ĩrĩa ingĩrire rĩu recruitment yoka yarĩ administration police. Ti othe mahũraga. No rĩu amwe nĩ marona atĩrĩrĩ tangĩtwarana ũhoro wa Mukurino na kĩremba itingĩtwarana. Ona niĩ mwene ndakinya handũ ngeciria nyitage bangi, njohi, na indo cia gũthahia ngona itegũthiĩ, but Ngai akĩndeithia ngĩpursue. Kũringana na Kinyua, angĩgakinya haha akoretwo akĩgerera thabarĩ nene, amu ona kĩnyũrũri anacemania na kĩyo. Ndageragia gwetha nginya faculty-inĩ yakwa kana no njĩtĩkĩrĩke guhiano harĩa ndatuĩka deployed wĩra. Na kũrĩ kũndũ guhiana ta ngwĩrwo hapana, hiyo hatutaki. Ndĩngĩheo special duties, ona. Na angĩ makona hapana ndĩrathũkia uniformity ya thigari, nĩ ndĩra break that uniformity. Ũguo nĩ challenges nyingĩ itangĩhota kũheanĩka. Nyingĩ mũno kũrĩ kũndũ ndanatishwo nginya kũrũgamio wĩra, kũrĩ kũndũ ndanakorwo ndĩ courses ngerwo nĩ ngũrũgamio course. No hihi nĩ ahutanagia na matharaita rĩrĩa mathiĩ mbara. Ndirũa na njũgũma tũrũa na hunduki. Ũguo ũrarũa nĩ kũrũa dang kawaida. Ndĩna kĩremba tofauti kũrĩ white. Tondũ white ndĩngĩingĩra wĩra ũrĩa ngoragwo most ngoretwo gĩthaka-inĩ. Ona rĩu white ndĩngĩrĩ macina gĩthaka. Ũhoro wa maũndũ mothe wonaga mathondeketwo thĩinĩ wa katiba itũ ya bũrũri-rĩ me thĩinĩ wa maathani marĩ 10 kana kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ũguo ngoragwo hiana tarĩ mũndũ ũratũmirwo ka implement. Ona thutha wa gũtuĩkania mĩthingi ya wĩtĩkio na ndini, Kinyua rĩu nĩarahĩire itua rĩake rĩa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku nĩ gũkorwo thutha wa kũrũĩrĩra Akurino metĩkĩrĩke mbirarũ-inĩ, rĩu nĩarĩkĩtie kũhotana. Maingĩre makorwo nĩ andũ maretĩkĩrĩka, mũndũ athiĩ recruitment yani akaingĩra na kĩremba gĩake, agathiĩ akajoin tarĩu National Police Service. Nĩ mahĩtũkĩtie nyamũ twĩtaga for studying orders. For studying orders chapter 31, I think that one up. Iraheana rĩu Mukurino nĩ abatiĩ gũkorwo mũthigari. Ũngĩkorwo wĩ Mukurino mũthigari, code of dress, modia yani code of dress, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra kĩraũni rĩu njĩkĩrĩte kĩremba ũguo. Haha hena inverted V, no amĩona? Rĩu kĩraũni gĩake gĩũke hau direct. Ũguo nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra. Ũguo automatically tũingĩrĩte thĩinĩ na tũgetĩkĩrĩka. Nĩ thabarĩ nditũ mũno makiria Kinyua akoretwo akĩgerera mũtũrĩre-inĩ wake gũkorwo Mukurino mũthigari, harĩa aingĩ mamwĩtaga mũthigari Mukurino kana ona Mukurino mũthigari. No ona thengia ya maya mothe ndaigana gũkua ngoro, no mũthĩ ũyũ nĩ mũthigari wĩ gatũ na mũno makiria ũgacĩrĩte wĩra-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nyandarua, itũra rĩa Shamata, njĩtagwo Jenga wa Wambui.